Waki wa ndaraca ĩrĩa ĩkoretwo yetereirwo na hĩngĩ kwa ihinda iraya na ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩnyitithania kaunti ya Makueni na ya Mbooni nĩ ĩrugũrĩtio. Ndaraca ĩno ĩrĩtanyĩtwo gwakwo kwa ihinda rĩa mĩeri 18 ĩkũhũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 300. Akĩaria hĩndĩ ya ũrugũri ũyũ, gavana wa kaunti ya Makueni nĩwe Kivutha Kibwana nĩ augĩte ndaraca ĩno nĩ ĩkũrehe ũthii wa na mbere icigo-inĩ ici cierĩ. Daraja hii ikiisha itakuwa ni jambo kubwa sana katika eneo hii na ni katika kutafuta maendeleo sana sana serikali za kaunti na serikali ya kitaifa wakishikana mkono. Oho Kibwana nĩ augĩte ndaraca ĩno ĩrĩa ĩkoretwo yetereirwo o kuma ihinda ya wathani wa Nyakerũ nĩ ĩgũkorwo ĩrĩ kĩguni kĩnene kuona aikari a gĩcigo gĩa Kalawa nĩ makoretwo morĩtie ĩheo kanya ka mbere harĩ ũthii wa na mbere. Wamekuwa wakisema kwamba daraja hii ndiyo jambo lao la mwanzo, na serikali kuu imekuwa ikiahidi kwamba itafanya kazi hii, na sisi tukaona kwamba kwa sababu raia kila wakati wanauliza daraja hii, sisi tuanze kazi. Kivutha nĩ orĩtie thirikari nene ĩingĩrĩre na kũnyita mbaru tabarĩra ĩno kuona nĩ ĩmwe ya mĩbango yao ya ũthii wa na mbere. Sisi tumesema tuanze, alafu serikali kuu itukute njiani na itusaidie, kwa sababu kwa kweli hii ni gharama nyingi. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV, njĩtagwo Wanjirũ wa Njũgũna.